mamwe ma maria tukuhariirie iNooro miaraho. Muingi na atongoria gukirira hathara iria irarehirwo ni mirurungano ya gutetia thirikari. Thirikari ya Meru kuheo marua ma kurehe thia muthemba wa mountain bongos kuma Florida. Na atongoria a cukuru itiganite mwena wa Daragwa gucakaya wagi wa irio macukuru-ini. Gatho cia mwanya mwiroreri wa iNooro TV ni undu wa kunyitanira na ithui ithaa riri cirorete kwihanda thaa mugwanja cia miaraho na maya ni mohoro ma iNooro miaraho ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Tukiambiriria mohoro maitu, mathukuru maingi matũra-ini ma muhuro wa gicigo kia ubunge kia Daragwa mari na unyihu wa irio undu uria uratuma arutwo aingi gutira cukuru. Atongoria a mwena ucio maugite ng'aragu iria igumeire matura mamwe ma Daragwa ya gatagati na Leshao Fodo maraumana na wagi wa mbura na magacũngĩrĩria mĩmera kũhĩa nĩ mbaa na ũguo arutwo aingĩ matirakorwo magikinya cukuru-inĩ. Nyũngũ ĩno ya gĩtheri mathukuru-inĩ maingĩ ma mwena wa mũhuro wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Daragwa nĩyo ĩrahe arutwo aingĩ mwĩhoko wa gũkindĩria thukuru. Kuratuika arutwo aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ thukuru kumanagia na kuhatĩrĩrio nĩ ng'aragu, amu bamĩrĩ nyingĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Tuligundua kwamba kumekuwa na changamoto kwa sababu ya ukosefu wa chakula, watoto wamekuwa hawaendi shule, na tuliweza kujaribu kutembea kiangalia, tukaona kwamba ni kweli watoto wengi katika lower areas ya Daragwa walikuwa hawaendi shule, na hii imekuwa inachangia matokeo mabovu kwa mitihani ya kitaifa. Thĩna ũyũ ũtũmĩte atongoria a gĩcigo kĩu kũnyitanĩra na thirikari kũheana ũteithio wa irio mathukuru-inĩ ta Kĩrera, Mayũ, Wangũi na Subego. Tondũ na turn up thaa ici ya rĩrĩa ciana iraiguire nĩ kũrĩ na irio iraheanirwo gũkũ cukuru, nĩ ciũkĩte kwa wĩingĩ mũno nginya iria irarĩ mĩciĩ ona iria citakoretwo igĩũka nĩ tondũ kũrĩa mĩciĩ kwĩna ng'aragu. Aciari aingĩ mahũthagĩra magetha mao ma mĩgũnda kũrĩha bithi, ona gũtuĩka ũcenjia wa rĩera ũtũmĩte magetha manyihe. Mũciari ũcio mbembe wona mũgũnda nĩyo ehokete agoka kũrĩha bithi nayo, no rĩu ndĩkuma mũgũnda koguo ndangĩhota gũka kũrĩha bithi. Mwana ũcio nake inũka hwaĩ-inĩ ndangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo environment ĩyo ya mũciĩ ĩkamũ affect, no kacukuru ĩkamũ affect, tondũ tiganĩta rĩu mũhecimiwa atũririkanĩte na njĩra nene, mwana ũcio araga kĩndũ gĩa kũrĩa mũciĩ na akaga kĩndũ gĩa kũrĩa cukuru, koguo at the end of the day mwana ũcio ndangĩ concentrate ona akĩendaga. Mũmbunge George Gachagua na atongoria angĩ a Daragwa makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari kwanĩrĩra gĩcigo kĩu ta kũmwe kwa mĩena ĩrĩa mĩũmũ nĩguo mahote kũgunĩka na motungata ma bata. Ahoya thirikari nĩ ũrĩa kũhana rĩu moke meyonere gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hoe mũno tũtuĩke andũ a kũndũ hardship, nĩgetha tũheagwo irio cia kũrugĩra ciana mathukuru na arimũ aitũ nao maheagwo hardship allowance. Na ningĩ ũhoro wa school feeding program twatuĩka declared as an ASAL nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia na njĩra ya mwanya mũno nĩgetha ciana citũ ihote gũkorwo igĩtuĩka maintained cukuru. Pia tumeenda hatua zaidi, tukaweza kuongea na walimu wakuu, tukawaambia kwamba wasiweze kufukuza watoto waende nyumbani, because wakienda nyumbani bado hakuna hata pesa kule. Mahinyĩrĩirie bata wa gwetha njĩra itiganĩte cia kũgitĩra arĩmi ta wenji wa ndobori na thiranga itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria aikari kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkuona maĩ marĩa ma bithi, na maĩ macio moka nĩ tũgwĩka irrigation gũkũ na tũtigũcoka gũthumbũra thirikari atĩ ĩtũhe irio. Ngiribotera iNooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Daragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gikundi kia atongoria a ndini kuma kaunti ya Kakamega nĩgĩkũmithĩtie ngũĩ ikuũ na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya kũregana na wathani wa President William Ruto. Makiaria kaunti-inĩ ya Kakamega, atongoria aya maugĩte a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano, ĩndĩ yagĩrĩirwo gũtabanio na njĩra ya thayũ, gũtarĩ na gũthũkangia indo ciene na kũiga mĩoyo ya andũ hatĩka-inĩ. Atongoria aya marenda mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari gũtuithania andũ
irugamano iria ire kuona njira ya miario riri mamenereirie uhuthiri wa hinya mukiruku kuma kuri maafitha a borithi riria marahoreria mirurungano. Watu waelewe maandamano ni nini, isiwe ni uharibifu. Watu waelewe maandamano ni nini. Unajua maandamano yetu mara nyingi jina ni maandamano, lakini yanayofanyika ndani ya maandamano ni uvamizi, ambapo itakuwa si vizuri. Mtu labda umekopa loan yako, umefungua duka lako pale, linavunjwa. Tumeona kule nyuma maandamano ya mwanzo, kanisa iliungua tu pale sehemu Nairobi, ilishika moto kwa njia yake, kwa njia tu ya ajali. Lakini Waislamu walivyoona, wakaona hawa msikiti ulishika moto. Baada ya msikiti kushika moto, wakaona ya kwamba hao ni Wakristo wamevamia msikiti. Wakaenda wakachoma kanisa ambayo ilifanyika ndani ya maandamano. Kwa hivyo kuna watu wazuri ndani ya maandamano na kuna wengine ambao wanaleta kuharibu ndani ya maandamano. Inafanya labda tunaweza kukosana kama jamii ya dini katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo maandamano tunaomba yawe ni ya amani. Hapa Kakamega na Kenya mzima, maandamano, ukisikia maandamano ni watu kukufa, ni watu kufunga maduka, ambaye ni kitu kibaya sana. Sisi kama watumishi wa Mungu tunakemea kwa njia yoyote ile ya kwamba hiyo ni vibaya, na kama kuna jambo ambalo ni kibaya sana kama maandamano hiyo, tukae chini tuone ya kwamba tunaweza suluhisha namna gani. Isiwe tu watu wakiandamana ndio wanasuluhisha, watu wengine wanakufa. Wewe mtoto ameenda kutembea, hata pengine amemtuma aende kwa duka, anakuta duka limefungwa, wakati anarudi anapigwa risasi. We need is peaceful demonstration, a peaceful demonstration whereby even we need the police to escort people, ask people which road are you using. We are going through this side, so that the police can assist our people to do what you call a peaceful demonstration. We are also against the violence that we are seeing, things that are happening in the nation actually. Kogena kuo kiama kia ODM ruhoge rwa Kakamega nikiambiriirie mihango ya kungania irore kuma kuri muingi cia guthingiriria kuhagurwo gwa President William Ruto. Kiumia kihituku mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nianiriire kwambiriria kampeni ya kungania irore milioni 15 ari kionereria gia kwaga kwiganira na utongoria uria urathana makiria hari kwambatiria thogora wa muturire. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti makiria. Thiko igere thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuruguria mutambo wa kungania irore, kiama kia ODM ruhonge-ini rwa Kakamega nikianjiriirie mihango ya kungania irore matura-ini. Sisi leo ndio tumelonje hapa kwetu Kakamega. Tunaanzia hapa, mtu yote mwenye anataka kusaini akuje kwa ofisi yetu ya ODM iko hapa Msonga, ataweza kusaini. Na wale wako hapa watasaini kuanzia saa hii, tuhakikishe tumepata signature zile baba anataka. Oho ajumbe aya ni mokiriire atongoria aria mathuritwo na tigiti wa kiama giki makiuga ni maragonderera kunyitirira kiama hindi iria mararega kwiyumiria mirurungano-ini iria iratongorio ni Odinga. Tunaambia wanachama wetu wote penye wako waamuke wakuje wasaidie baba. Kwa sababu baba anaandamana peke yake na watu wengine wale walifaidika kwa chama, wabunge, ma MCS, watu gani wamelala wanaenjoy matunda ya ODM na wasaidii baba. Oho magiukirira thirikari ni kiria maugite ni kuthira maafitha a borithi kwagagia muingi uria ureyumiria mirurungano-ini. Tuko na maandamano mazuri sana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10 na dakika 59. Dakika moja kufika saa 11 sababu huwa tunatii sheria. Hatuwezi fika saa 11. Watuheshimu, watupatie nafasi ya kufanya maandamano. Aturushangi mawe, atuchukuangi kitu ya mtu. Kwa hivyo hao kazi yao kutusindikisha na sisi tukipeana ujumbe wetu. Wakirusha tia gas, hiyo ndio watakuwa wametuchokoza. Ninashangaa wakati sisi tunataka kulia sauti yetu ipeperishwe huko juu, serikali ambayo ilipitia kwa dirisha kuingia ndani isikie ya kwamba Kenya wamewakataa. Polisi anakuja kutupiga. Wameua watu wetu wenye hawana hatia. Atongoria aya moritie muingi na arumiriri a ngwataniro ya Azimio la Umoja metikire kwiyumiria gwikira irore na oho kunyita itemi mirurungano-ini. Gerifo Tera iNooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.
Kurumirira wanangi na hathara kundu gutiganite mirurungano-ini ya muthenya wa Jumatano, ahuri biashara ni marakaira thirikari gwetikira kunanira njung'wa na mung'ethaniro niguo kurigireria hathara makiria. Tauni ya Gitengera kaunti-ini ya Machakos ni kumwe gwa kuria kuonekete hathara nene kuria duka ya supermarket ya Eastmart ĩiyĩtwo na guthukangio o hamwe na wabici ya munini wa commissioner. Gĩcigo-inĩ kĩa Bũrĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo waki wa gĩikaro kĩerũ gĩa kũigwo nyamũ cia gĩthaka ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ wa ĩka 250 iria iheanĩtwo ene cia Azam ya kambuni ya ũgai wa mĩgũnda ya Embakasi Ranching na arĩa marĩ na mĩgũnda ya Orwai nĩ maranegena nĩ ũrĩa mĩhang'o ya ũheani Mwiroreri tucokere riboti yo twakorwo tugikurehera ĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩronekire muthenya wa ira thutha wa mirurungano. Kurumirira wanangi na hathara kundu gutiganite mirurungano-ini ya muthenya wa Jumatano, ahuri biashara ni marakaira thirikari gwetikira kunanira njung'wa na mung'ethaniro niguo kurigireria hathara makiria. Tauni ya Gitengera kaunti-ini ya Machakos ni kumwe gwa kuria kuonekete hathara nene kuria duka ya supermarket ya Eastmart ĩiyĩtwo na guthukangio o hamwe na wabici ya munini wa commissioner. Thutha wa rũkũngũ kũgwa kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya muthenya wa Jumatano, onjoria amwe macokete biacara-inĩ ciao gũtũngwo nĩ hathara. Duka ĩno ya supermarket ya Eastmart taũni-inĩ ya Gitengera ĩrĩa ĩrahithũkĩirwo na indo iraiywo na ingĩ gũthũkangio gũgĩkĩara mithi ũira wa hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo na thutha ũraheanwo nĩ mbica ta ici. Itena inini kuma haha wabici-inĩ ya munini wa commissioner wa gũkũ Gitengera ona kuo no gũtigĩtwo hathara na ũthũkangia mũnene. Wanangi na ũthũkangia wa biacara nĩ ciĩko onjoria kuma kũndũ ngũrani mamenereirie gũkũ makĩra thirikari ĩyo ikinya rĩa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrũrũngano makĩria. Hasara ambayo wafanyabiashara wamepata ni kubwa sana, na tukiendelea hivi tutaharibu uchumi wa nchi. Rais ambaye tunampenda William Ruto achukue muda akuwe na mazungumzo na upande wa upinzani wa Azimio ili tuweze kukua na makubaliano katika serikali ya juu na upinzani. Hilo litatusaidia gharama maisha ishuke ili wananchi wetu waendelee na maisha ya kawaida. Minister munene Musalia Mudavadi ni umwe wa atongoria arĩa mamenereirie wanangi ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano akiuga nĩ ciĩko ironania wagarari munene wa watho. Katiba yetu inaruhusu watu kuandamana ikiwa wanafikiri kwamba jambo fulani haliwafurahishi. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaheshimu katiba, na ndio kwa sababu umekuwa na nafasi ya kusema yale wanasema. Kile ambacho sisi tumekuwa tukisema hatutaki kuona ni uharibifu wa mali na fujo, kwa sababu wakifanya hivyo basi wanakeuka sheria. Na tayari tumeona kwamba wamekuwa wakihadaa wa Kenya wakisema kwamba tutakuwa na maandamano ya amani. Ona kũrĩ ũguo atongoria amwe nĩ mokĩrire maabitha a borithi nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũrĩ arũrũngani, gũkũ nao angĩ makĩorota atongoria a mũng'ethanĩro na kũmera manine mĩrũrũngano. Kama wako na maandamano wafanye maandamano yao, lakini bora tu wasiguse vitu vya wenyewe. Jambo hilo halikufuatiliwa na halikuzingatiwa. Na polisi kawaida huwa wewe uliko pale ili ukaweze kulinda maisha ya mwanadamu. We know there are concerns that are legitimate as the high cost of living and other issues, but there are significant steps and strategies that this government has put in place to ensure that the cost of living comes down. Imeanza kuleta hasara sana, na kwa hivyo tulikuwa tumeita vikundi vya wanarika tuweze kuongea na wao na tuwahimize, tuwaambie wasikubali kutumika na kiongozi yeyote waingie ama waanze maneno ya maandamano. No na maũndũ maya magĩthiaga na mbere, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mehandĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno no ĩgathiĩ na mbere kiumia twerekeire. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Kũngĩna kuo thirikari ya kaunti ya Meru nĩrĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma kũmetĩkĩria kũramata na kũiga thia mũthemba wa mountain bongo kuma mũciĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wacio kũnyiha na gĩkĩro mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Thia ici 25 ibatie gũtwarwo gĩikaro-inĩ kĩa nyamũ cia gĩthaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena ũcio na gũciarana gwacio gũtanyĩtwo kũgucĩrĩria agendi kuona ti nyoneki. Wambui wa Macharia no harĩirie riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa Bũrĩ, kaunti-inĩ ya Meru, nĩkuo waki wa gĩikaro kĩerũ gĩa kũigwo nyamũ cia gĩthaka ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ wa ĩka 250 iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka. Hamwe na nyamũ iria igũkorwo ikĩrehwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ thia 25 mũthemba wa mountain bongo iria cinyihĩte na gĩkĩro kĩnene mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kumana na ũguĩmi ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhuka gwacio. Of over 20 acres of bongo breeding area is almost complete. We've fenced around 20 acres, 20 to 25, so that our bongos, the rhinos, are in safe place. And the acreage that we've been given by KWS is 250 acres, but so far we've been able to fence 20 acres. Oho no matanyĩtwo gũkorwo makĩrehe munyi iria igũteithĩrĩria na njĩra nene kwarahũra ũgendi kaunti-inĩ ĩno. The people who come to this forest here and to see this kind of the groundbreaking and a project like this, there is also injection of the resources, because we expect people from the 47 counties to come and see this award-winning project. So which means there will be resources, there will be job creation, there will be a little bit of transfer of resources from other people as they come to enjoy the beauty of Meru that is unparalleled. Aikari a gĩcigo gĩkĩ morĩtio mateithĩrĩrie harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgitĩra nyamũ ici, kuona nĩ gũkorwo na ũguni mũnene harĩ ũkũria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyĩrio aikari ica-inĩ ikuhĩ. Rates of wildlife conservation will flow to the supporters of wildlife conservation, and that is where our people within the area of Ntirimeti, the area of Keberesia, and Meru County as a whole will be able to benefit from this either directly or indirectly. So this is not just about the endangered species program conservation alone. It will have ripple effect in terms of that direct development. And Gerifo tera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Family igere mwena wa Ntulele kaunti-inĩ ya Narok nĩ irarĩrĩra kĩhoto kĩa endwa ao Eunice Tida na Esther Kedoki arĩa mararĩ ahũri a biacara na arĩa maroragirwo nĩ andũ matoĩkaine na mĩĩrĩ yao ĩroneka mũgũnda-inĩ wa Kedong na Ivasha. Kũrerĩkana marambĩte gũtũngio bara mbere ya moragĩtwo gũkũ thimũ na ciringi 480 ikĩiywo ta ũrĩa Waithira wa andũ ati aratarĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Eunice Ntinda, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 50, kũrĩa gũkirĩte kĩeha thutha wa mwĩrĩ wake na wa mũrunawe Esther Kedoki wa mĩaka 49 kuonekana mũgũnda-inĩ Kedong na Ivasha. Kũringana na mũriũ wa Ntinda, nyina na mũratawe Kedoki marambĩte gũthiĩ igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ thukuru-inĩ wa Biset, na thutha ũcio marathiaga kũgũra mboco cia kwendia, no thutha wa mathaa manini thimũ ciao iratiga kwamũkĩrwo. At around 5 I tried to call them to ask them whether they arrived there. Simu zao zilikuwa on, but hawapik. They are not responding any call. At around, I tried them at around 5 times. It's the same thing. Wakati mwili zao zilipatikana, I think kwa wale wenye walienda pale kuconfirm, wametuambia wamedungwa visu, alafu wakanyongwa. Kama chief, assistant chief, police, councillor, MP yetu, kwa nini hapana chukua maneno sababu juzi na jana na leo, kwa nini hajawahi kuonekana hata moja kuja kuona au pole kwa watu muhimu? Kilomita 1 kuma kwa Eunice nĩ mũciĩ kwa Esther Kedoki kũrĩa mbica nota ĩno, kũrĩa mwarĩ aratarire atĩ Esther ararĩ mũkeni na ndararĩ na ngucanio na andũ, na rĩu aroria honge cia ũgitĩri gũthuthuria ngero ĩyo nĩguo mone kĩhoto kĩa nyina na mũrata wake. At around 5 nikampigia twice, there was no response. At around 7 I called again. Sasa simu haikuwa ina act as network, ilikuwa imezimwa. Na sasa najua I've lost a king, a hero and everything to me. Ninaomba justice for my mom kwa sababu ninajua
hakukosea mtu, na kitendo cha unyama yenye alifanyiwa akienda kututafutia. Hata sikuangalia mara mbili, niangalia tu na nikajua, nikasema ni yeye. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Narok irathĩro Gerard Marando gũkũ akĩrĩra bamĩrĩ icio thuthuria wa njũragano icio. Officers wa DCI kutoka Naivasha walikuja wakachukua hiyo mwili wakapeleka katika mortuary ya Naivasha. Uchunguzi unaendelea na jamaa na marafiki wameweza kuandikisha taarifa kule Naivasha, na sisi pia bande hii tunafanya uchunguzi. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Tukehoka family yo kuma mwena wa Narok ni kuona kihoto. Uthiete na mbere na kwerorera mohoro ma iNooro miaraho. No gukinyiria hau tukinyete twambe twikiri o hanini tu, no ni turacokereria na magi maingi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100, turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyumba itagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia. Hostels, Go Downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University na ya farafara ya arami ya kuma Juja guthii Gatundu igaraire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori nayo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hora thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda no title. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 339# to get Arise.
tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Kamite ya mwanya iria yamurirwo ni President William Ruto guthurima mithiire na migendere ya nyumba cia ihoero ihetwo nginyagia mweri wa 11 kuhariria riboti ya mendekithia mayo. Amemba a kamite ino marathiururuka bururi guthikiriria na kungania mawoni ma atongoria a dini niguo maithiranie guthiururuka kaunti ciothe. Kamite ino igayanitie na ikundi ithatu riri maratengerania na mahinda. Gikundi kimwe gia kamite ino ni gicerete kaunti-ini ya Kiambu ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Let's have some legislation. Ahunjia na atongoria a makanitha macokanĩrĩire hamwe cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko KIST nĩguo kũruta mawoni mao makoniĩ ũtongoria na ũramati wa ikundi cia dini mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamurirwo nĩ President William Ruto na ĩrĩa itongoragio nĩ Mutafa Musyimi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atongoria a ikundi na ngwatanĩro cia ahunjia makĩendekithia kanitha kweheranio na wabici ya wandĩkithia wa ikundi na ngwatanĩro ingĩ makĩenda iheo wabici yayo mwanya na ĩrũgamĩrĩrwo nĩ ahunjia. No kũgĩa na registrar wa makanitha na kana religious organization no yote kũgĩa na maũndũ ma kũmenya ũrĩa kanitha ũraragwo. No rĩu kanitha cira register ne societies ĩrĩa register maũndũ mangĩ maingĩ mũno NGOs, adult sex workers, LGBTQ na maũndũ macio mothe. Oho no mendekithĩtie ngwatanĩro cia makanitha kũramatwo nĩ thirikari na kanitha yothe njerũ ĩrandĩkithio. Mũhunjia akoragwo rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro imwe ya makanitha nĩguo akaramatwo na kũnyabarwo. Koguo makanitha rĩ tutirenda mekĩragwo ta societies, turenda makorwo me self regulating, yani magecunga rĩo under umbrella body recognized na accepted by the government of the day. No mendekithĩtie a Kristiano gũtambũrwo na kũheo igoti rĩao, kũgĩa na ngwatanĩro ya ũheani wa marũa ma ũhunjia na mũtaratara wa kwandĩkithia makanitha ũcenjio. No ũngĩregulate gatagatĩ ka aya no wĩna tondũ mũndũ nĩ egũkwĩra ũũ nĩguo kiugo kiugĩte no nĩyo doctrine itũ. So hau hena ũritũ mũno wa regulate all these things na no wega to get the truth na to get ma area ingĩkorwo iho gatagata-inĩ ka maũndũ mothe. Ahunjia aya marĩ na mwĩhoko wa atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũruta riboti ĩthingatithĩtie mendekithia mao na kũheana mwerekera ũkũrũgamia wĩtĩkia na ũkristiano bũrũri-inĩ. Na ĩkorwo mandĩkithia marĩa ĩgatũrehera nĩ mendekithia maratũbiti ithuothe tũtigakorwo twĩna thĩna namo. Na niho ndaiga harĩa kĩanjĩrĩria mangĩrehe ũndũ ũngĩ mũritũ kĩrĩtĩ ũrĩa tũrendekithia katiba nĩ tũhete rũtha rwa gũthiĩ magoti-inĩ na no tũthiĩ igoti-inĩ na tũcarie kĩhoto gitũ. Kamĩtĩ ĩno rĩ nĩ ĩkaruta wĩra mwega tũtikiuga matingĩruta wĩra na ningĩ maigĩtwo nĩ president marũgame between the president na andũ ake. Koguo ndĩretĩkia wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũruta nĩ ũkorwo wĩra wa gũkenia atungatĩri kana kanitha nĩ wa Ngai. Kũringana na wakiri Charles Kajama ũrĩa nĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩno megayanĩtie ikundi ithatũ nĩguo gũtengerania na mahinda na makorwo mathiũrũrũka kaunti ciothe 47 na kwandĩka riboti yao gũgĩkinyĩria nĩ mweri wa 11. And our job is to listen to Kenyans and then after that to convert what we have heard in accordance with the constitution into recommendations. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kuma kũ Kiambu tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri. Unyihu wa arutani na gũthũka kwa irathi nĩ mamwe ma moritũ marĩa magwetetwo gũkorwo makĩgũithia ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa thikũ 2 gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia gĩthomo Teto. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabarĩrwo nĩ mũmbunge Joyfrey wa Ndeto ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa thikũ 2 ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na arũgamĩrĩri a cukuru itiganĩte cia Teto kaunti-inĩ ya Nyeri. Na gũkũ moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo marĩrĩrio. Ũndũ wa mbere
tauni tunutire aciari ni mathiete meyehereti hanini thiini wa githomo tauni kuma na uhoro wa head teachers gutwira ati ona metia ciringi icio nini metagia cia ranji ugakora aciari ingi matirenda kuruta mbeca icio uguo kona gutire na aciari ni makoretwo mari thi kidogo uhoro wa gusupport githomo na ni twamoria umuthi ona ometikire gu come on board gukire guo mubunge wa Tetu augite ni hotorete kwarahura githomo Tetu kuona kwina arutwo makiria ma 10,000 cukuru-ini cia muthingi na secondary cia Tetu. Ningi ni turanirio tuguthondeka thukuru citu turi na mubango mwega woria tugutira twa renovate cukuru citu kana twaciageria twacitwa thukuru cia kiriu na tuko tukiranĩria na maundu mangi matiganite no kindu kiria muno maumirira maria manene turetha muthenya wa umuthi ni ura tungitigirira ati githomo gitu thiini wa Tetu ni kiagacira na ni giacoka ukite kugia na ndereti ikonie githomo na agatweta kuma Dagoretti South constituency ni undu wa maundu manatwikite kuria Dagoretti na maundu mau ni ta program iria tukoretwo nayo itagwo rapid reconstruction of our schools ati twaire macukuru maitu tukimacokia riri mothe maria meragwo me unfit for human occupation umuthi ungiingira ugukora mahana academy. Komishoni ya kwandika arutani bururi-ini yugite ati ni kwandika arutani makiria niguo guthingamia nyaya unyihu wa arutani. Especially we are supporting elected leader to ensure two things. We have all the children in our schools. Then number 2, we have quality learning outcomes. That is our role. Kiama kia aciari kiorotete aciari ni undu wa kwaga kwĩingĩrania na mathomo ma ciana ciao aciari makiuria moe itemi makiria harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao mateithĩrĩrio mongererwo mbeca cia capitation ni mbeca iria iheagwo arutwo nĩ thirikari ĩrĩa njega mũno ya Kenya na tutige uhoro wa siasa itangiteithia ciana tuthome. Handu-ini ha iNooro TV Tetu kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Ikundi itari cia githirikari ire muhari-ini wa mbere kuhe aikari a Kajiado githomo kia ngumbaru gugitwika gicunji kia 39 harĩ 100 kia aikari matire na gikiro o giothe gia githomo makiria ma andu 2,000 ni meyandikithitie niguo kuheo githomo kia ngumbaru ta uria Lucy wa Mucoki aratariria. Thutha wa riboti ya ica ikuhĩ kuonania gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100 kia aikari a Kajiado gĩtirĩ na gĩthomo, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na kĩhoto na ũkũria wa atumia kĩrahinyĩrĩria atumia meyandĩkithi gĩthomo-inĩ kĩa ngumbaru kũrĩa marathomithio kwĩyeherania na mbara cia kĩmũciĩ na kũũrio matware airĩtu ao thukuru. Forum for Women Development and Justice gũka kũndeithia nĩgetha tũhote gũthomithia atumia gũkũ mathainĩ arĩa magire nabathi ya gũthoma na magakorwo mahũrĩtwo mũno nĩ mila potovu ta FGM na tugacokia ngatho tondũ rĩu issues cia gender based violence nĩ cithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmathomithia na tũkahimiza tũkamonia issues iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-fight for their rights. Arutani a mũbango ũyũ wa gĩthomo kĩa ngumbaru nĩ makenereire kumĩra kwa atumia aingĩ arĩa amwe ao matigire thukuru thutha wa kuohanda na kuhikithio kia hinya marĩ anini, makiuga nĩ monete ũgarũrũku kuma gĩthomo gĩkĩ kĩanjie tondũ kũrerĩkana atĩ ũgimaria wa airĩtu nĩ ũnyihĩte na airĩtu aingĩ nĩ matwarĩtwo thukuru gũkĩringithanio na hau kabere. So if we have our mothers, our local persons understanding, reading documents from government, listening to news and being able to interpret, then it makes us happy that we have at least helped to enlighten communities. We just came to encourage them that if they can still continue to learn, continue to train themselves and even have this particular safe space for the women in the community, they can be able to support each other and have good learning outcomes for them, their households and their communities. Atumia arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte nĩ mathomete ũreri mwega, maũndũ ma ũtheru, ihoto ciao na makamenya gũthoma na kuandĩka. Mimi hajakanyanga darasa hata nikiingia hii masomo ndio sababu najua kuongea Kiswahili. Tumesaidika sana kwa usafi. Unajua kitambo tulikuwa tunajua ukiamka unanawa mikono, unanawa uso ya mtoto wako. Sasa yote tumejua. Na nimeona tangu tuanze
kutumia, yani kwanza hiyo masomo ya watu wazima, mambo ya FGM yani imeenda chini, imekuwa lowered. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigukuhĩrĩria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera Ardhi Properties Limited. Twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami, broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is ardhi. Niliacha nyuma wakitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Honokia besha heindo irio thagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi, amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Ngwihoka ciugo cia mami ni igukinyanira. Uhiki uyu urogamio niguo uhikie Prachi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Twacokereria na riu tuthie kaunti-ini ya Murang'a. Bengi ya Equity unyitaniri-ini na wabici ya mubunge wa Maragwa Miri Waithira ni heanite ite kuri arutwo a cukuru wa muthingi wa PK uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a itemi-ini ria kunyihia muhatikano wa arutwo uria ukoretwo kuo cukuru-ini ucio. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria arutwo acio no matugitwo na tauro cia utheru na kwamukira motaro kuma kuri atongoria acio. Ni cukuru-ini wa muthingi wa PK no ria ukoragwo na arutwo matanyihiire 1,800 aria mekinyagia guku kiroko kunina nyota wa githomo indi kuri maundu ngurani makoretwo makihatika mathomo mao. Asante mheshimiwa. Namba nene ya arutwo aya tumite cukuru uyu gukorwo ri na muhatikano munene ukunderu wa itio gituma magireke gukinyira githomo. Ona kuri uguo thina uyu ni ukinyite muthia thutha wa bengi ya Equity kuheana ite kuhitukira wabici ya mubunge wa Maragwa Miri Waithira. Roka njega tuona roka cia kiriu na arutwo makena muno o makiria mheshimiwa Maua ni gukite kurehera ciana cia guku school uniform na ni akoretwo akinyitira thukuru na njira nene na ni turakoretwo tumakiire irathi cia ngoroba tondu ona space no challenge tondu magairwo compound ni primary ona primary riu tukinyite kiwango gia gwakaga irathi cia ngoroba nigetha tutikae gukiaga space ya ciana gugithakira hindi ria magitinda kuria irathi-ini. Mwena-ini wake mubunge wa Murang'a Beti Maina ni atugiritie itacukia ria thirikari ria kuheaga tauro cia theru kuri arutwo kuona aingi ao ni magirikaga uguri-ini wacio ndeto iria ihatikaga mathomo ma aingi. Koretwo kwina mathina maingi ma airetu guteraga guthie thukuru ni kwaga matauro motheru na njokerie president witu ngatho tondu ni ararutire kigina kia matauro motheru ma airetu mwena-ini wa ministry ya education ararehe ministry-ini ya gender kuria women rep marikoragwo magitwara sanitary towels icio thukuru-ini ciregayaga kuringana na population ya ciana iria cikinyite miaka yo pasku koguo njokerie president witu ngatho. Oroho Beti ni atariirie itemi riria kunyita hari kwambatiria ikiro cia mathomo kaunti-ini ya Murang'a. Ngiribotera iNooro TV kuma Kimorori Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Arutani na aciari ni marathingatwo kwaraniria na ciana niguo gucihe motaro makumateithiriria gucagura kothi ciegamainie na ugi na iroto ciao. Uhoro uyu ugwetetwo ni anyitite mirohonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Embu aria maracemanitie gwikira hinya na kuhe motaro arutwo a mwaka wa kana secondary-ini cia kaunti ino. Wangari Maria wa Muigana no haririe riboti ino. Ukunderu wa mieke ya mawira no huthahuthe korwo arutwo mathomithio o tene guthura kothi iria irabatarika thoko-ini ya mawira na oho iria iratwarana na uhoti na wendi wao. Na niki arutani na aciari marathingatwo guteithiriria ciana na mataro megie ucaguri wa kothi. Mundu athure karia iria kemwene akwenda iria I passionate about iria ungiruta wira kuma kirako mwanga kivwai na ndukambiririe kunoga kana ambiriria kuveva kana korwa wina thina no riku muthenya mugima tondu karia ni lifestyle. Ofitha a ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Embu morĩtie arutwo a secondary mebange tene na gutua matua ma kothi iria mangienda guthomera niguo mekire kio mathomo-ini maria makamateithia gukinyaniria kothi icio. Twaragira ciana cituvirwa career choice makinya form 3 kana form 4 already it's too late. Nimonaga ciana nyingi irira gwika nursing kana gutuika ndagitari na mwana adropire biology I form 2 dangivuta kuthie gwika medicine wanana atana biology dangika. Rauga mundu erorie aurie subjects iria iranindika na karia icio niriku angikora ne karia engineering iranindi physics then we mwana munyu cukuru no manga uka work very hard in that physics. Aciari nao moritio matige mutugo wa guthinyiriria ciana gwika kothi iria matecagurire makiuga gwika uguo ni kwagarara ihoto cia ciana. Mundu ndagose karia tondu murwangina niko wina karia kana ithe waku tondu kwina karia amisire endiria akoraga endaga muno family yao ikorwo ina lawyer iria ihuthagiriria na gwitikiria arutwo meke kothi matakinyaniire ikiro cia guthomera makiuga muoroto wa thukuru ta icio ni guthukuma na uguo muthia-ini muciari na murutwo magatigwo magithiururuka na maratathi mataratamburika thoko-ini ya mawira. Mundu arorie cluster yake
alorie cluster amenye ena weight igana atia kena ndakathure university area ina cluster eretia cut off point egoro kukira iria cluster weight ena sio. Because many of us have spoken about drugs, about lack of concentration because of one thing or the other. But I also want to ask us that we need to always remember that discipline and focus is key to our future. Gukiri uguo arutwo moretio makorwo na mitugo miega na metheme uhuthiri wa dawa cia kurevia iria ingimathukiria muturire. Ukanywa thigara kana drugs iria cingiranywa ukigwa wi hai vanini izo kikuthukia piu macare makumonthe andu aria mukora me mathare engi muno engi yao ni mare drugs na maundu ta mau no ane maurie mundu mama matigane namo tote mundu maumithio mundu amenyerere muturire wake na uhithe githomo-ini ni tondu githomo nikio kiri mbere ya maundu mothe mamenyerere miikarire yao na makinderie ni tondu nitukwenda magatuika andu avata hindi iria rucio rwao rwa kuruta wira uria turaruta ungikinya. Gerifotera iNooro TV getu Wangari Maria wa muigana. Mite ya muigana wa shiringi milioni 32 muthemba wa mithaiti ni cinetwo gicigo-ini kia ubunge gia Samburu ya gatagati iria yahithukirio mweri wa 10 mwaka muhituku. Mite no icinetwo kurumirira watho wa igoti kuona ni mugaro wa watho mite no gukorwo ikigethwo na kwendio. Wanjiru wa Marofu ari na ripoti ino makiria. Munini wa komishona wa Samburu ya gatagati Titus Omanyi ni ekirite mukonde gucinwo kwa miti ya mithaiti ya muigana wa shiringi milioni 32 kumana na watho uria urekereirio ni igoti. Uamuzi ilitoka kotini, ile court order ile tuchome hiyo sandalwood ilikuwa 8 tons ambaye ina worth 32 million. But the case bado iko active kotini, inangojea defense inaendelea. Lakini exhibit tulipata court order ya kudestroy na ndio hiyo tumefanya. Oho Manyi augite gutiri mundu uri na rutha rwa gutema miti ino na uria urenyitikana na mahitia maya aritacukagirio makinya maruru ma kiwatho aikari makiuria kumimenyerera. Kama hii inatoka Kirisha Forest, hakuna mwenye amekubaliwa kuinterfere naye hata kuiguza, kuifanya biashara na kadhalika. Na sisi tuko macho kama serikali, mtu yote ambaye amejaribu tunamnasa, tunampeleka kotini na anafunga kulingana na sheria. Murugamiriri wa mititu Samburu Jeffrey Okeyo augite riu mari maitho niguo gutigirira gutire mundu uraingira mititu-ini guthukangia miti ino. Whereby we have also arrested the actual players and anybody who is who is found conveying the same shall have contravened the law. And it doesn't matter who you are, it doesn't matter your position in the society or in the public service. Okeyo augite thirikari ni kuhinga njira ciothe iria ihuthagirwo ni agethi a miti ino mugaru na watho. Gerifotera iNooro TV jitagwo Wanjiru wa Marofu. Na riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya atumia ya Zambia nirakinyire bururi-ini wa New Zealand kunyita itemi mbitikaini cia World Cup iria iratafanirio mabũrũri ma Australia na New Zealand. Ni rita ria mbere timu ino iranyita itemi mbitikaini cia World Cup ya atumia, na coach Bruce Mwape ari na witikio ati timu ino ni ikwandikithia maumirira mega. Zambia irugameire namba 77 thiini wa thi na ikumenyana na timu cia Costa Rica, Japan, Spain gikundi-ini gia C. Timu ingi kuma Africa iria iranyita itemi ni Nigeria, South Africa na Morocco.
Timu ya Manchester United nirahotire timu ya Leeds United na bao 2-0 ngucanio-ini ya kiurata iria irathakirwo ira kiharo-ini kia Uleval bururi-ini wa Amerika. Noam Emeran niwe urabungire United bao ya mbere ndagika-ini ya 67 nake Joel Hugil arakindira uhotani ndagika-ini ya 81 na bao ya keri. And United off up and running in pre-season. United 1, Leeds 0. Emran again, who's looked so threatening in this second half. Emran. Oh, he's gone all the way through and turned in. Turned in by Joe Hugel. That was clinical. He's beaten the offside trap and Hugel finds the net and United had two in Oslo. Emran scored one, set one up for Joe Hugel. It's United 2, Leeds 0. It's a brilliant finish. Absolute brilliant finish. I mean, you just look at his run. He's always onside. Kogena kwa Carlos Alcaraz ni aregwateire tigiti wa semi-final ngucanio-ini cia tennis cia Wimbledon thutha wa kuhota Holger Rune ikereka-ini ria quarter finals. Alcaraz arahotire Rune na seti 3-0 cia 7-6, 6-4 na 6-4. Alcaraz agacemania na Daniil ngucanio-ini ya semi-final. Na kuma kuiharo-ini mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma iNooro miaraho ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithui kuma o hindi ria twambiririe nginyagia haha turekirira gaturumo mangi na njira ndaya ni wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini muri na Kate Muthoni o ndumwe na Haru Njoroge wa Maina. Ni njitagwo Gathoni wa Jihia thii na mbere na guikara mitambo-ini.